in your success, someone is going to be silent. If you have to silence an enemy, don't silence your enemies using the same words they used against you. Angikorwo ni ukwenda gukiria thu ciaku, ndugasikirie na miario teria maririe riria maguraragia ngoro yaku. Praise the name of the Lord. Nigetha Hana akirie Penina, tikwaria aririo ri aragia ni guciara aciarire. Na umuthi twe haha Ngai arokuhe kiria gitumaga thu ciaku ikuhatike. Mutinanyita. Ngai arokuhe kiria gitumaga thu ciaku ikuhatike. Maina Ngai ni akorwirira na ndanakorwira na miario, akorwirira na gukuhotithia kiria gitumaga utindikwo. Ninasema kama kuna kitu Mungu anafaa akupatie ushindi juu ya kile ambacho ukusukuma. Kama vile Hana alisukumwa na Penina, baada ya kujibu kwa maneno alizaa. Praise the name of the Lord. Ngai ndakuhotanire na gugucokaniriria na thu ciaku mucokanirie. Ngai arokuhotanira na gukuhe kiria meciragia ndungigia. Gatuthuongere ha uburitie Isaiah chapter 25. Praise the name of the Lord. Because most of the times korwo he mundu kiririirie ni muthuri uyu, niona ndanakihurwo no titoyo. Ndio niona makihura mamenyaga uyu turahura ni kichwa maji. Nini moyo ni ndi muremi naturally. Ni ndithindangicokaniria na andu ni gwikanjikaga. Waja biashara ndikaheana mutu. Waja biashara ndikatwara kana thukuru. Waja biashara ndikagura ambulance. Wauga ndagura ambulance gikua gia arwaru kai gutarahonwo ngaka thibitari. Maundu macio nimo matumaga thu ikona uyu ndingicindana nake. Ni matindikite muthuri uyu muno nginya social media ini. Ni mamuhurite bara ndito muno, no ni ngukenera Jehova Ngai wa matu-ini tondu utekumacokeria. Ngai arakuheire kiria meciragia ndungigia. Ndugecirie gwaka nyumba teno ni wana. Ndugecirie gwaka nyumba teno ni ithako. Kiria meciragia ndungigia ni kile ambacho walifikiria hauwezi pata. Wacha Mungu akupatie ndio kifunge midomo yao. Because watu ambao hawakutakii huwa wanafungua mdomo na macho yao wakigoja usambaratike. Badala ya kusambaratika, wacha Mungu akusimamishe. Badala ya kuisha, wacha Mungu akuvike utukufu. Aria mutindeka wone kwa gathuri, Ngai arotugogeria kimuthungu. Ona mona wendo na ikana atao wenu waikira ndege na weka atia Ngai aroguhotanira. Tathikiria Isaiah chapter 52 tathoma kuma muhari wa mbere. Maina ndoka gugwikira hinya tondu wi muthuri mwega. Praise the name of the Lord. We muthuri rira ni ndambiriirie kanitha, maina ni amwe aria mokire kunjikira hinya tondu aria ingi mariho ni kunjuraga manjuraga ngoro. Praise the name of the Lord. Aria mariho ni kunjuraga manjuraga no maina okire akinjira mundu wa Ngai haha woka Ngai ari nawe ni uririkana no ke 20,000 Praise the name of the Lord. Umuthi njukite gukuriha wega ucio tondu wega Venerable Wanjatha urihagwo na wega. Bwana Yesu atukuzwe. Wema hulipwa na ubaya hulipwa. Nyinyi mmeelewa vile nasema. Ukitenda wema unalipwa, ukitenda ubaya, hata mtu asipokulipa uliyemtendea mabaya, kuna Mungu mbinguni ambaye huangalia. Praise the name of the Lord. Isaiah chapter 25. Isaiah 25. 25. From verse 1. Amen. Ati kiria Ngai egukuhe
kanua gegukira kiria Ngai egukuhe ni hari kanua gegukira na mwaka uyu ndwithira andu aria marangithia maguru mao guku na matua itua ria kwigwatira ndatangatha mwaka uyu nduguthira Jehova atakiritie kanua kamwe karia kana kunyarara atugathiri wenzangu Ngai aromwekera muonagwo ta mutangigia korwo ni urwatindikwo ni hau ukoragwo Ngai akareka utungata-ini ukarigia wega Isaia 25 muhari wa mbere Mwathani we niwe Ngai wakwa nie nindire gutugagiria na nindire gukumagia ritwa riaku na ngutura ngumagia ritwa riaku nigukorwo ni wikite maundu ma magegania nigukorwo to undu wikite undu uroneka ni wa magegania mibango iria wabangĩire o tene ri ni umihingitie utekugarurira ona hanini Ngai wakwa umihingitie utekugarurira ona hanini thikiriria nyumba ino ngimiaka nderite Ngai ngarikia wega ndimikire cuma njikire icicio njikire mabati hatire kindu wagarurira ndarikia o uria ndendire na uria ndeciragia mibango yakwa yatarie iguru riaku we Ngai ri maundu mothe hatire undu ugaruriire ndahoya Ngai when you are heading into your destiny gutikagie kaundu ona kamwe gekugaruruka gathie mugaru na mubango uria Ngai abangite korwo Ngai ni angiragarurire ungiragitire na nyeki na ndiricogerekerire cia mbao no ndanagarurira rekei ndimwire ni kuri andu mutindikaga muno mugeciria Ngai no agarurire uria abangite tondu nyu mutirenda igeriria ni kuri andu meciragia korwo matirenda ri ati Ngai ndarenda. Kuna watu hufikiria kwa sababu wao hawataki ati Mungu hataki. You don't own God. God is not a personal belonging. You don't own God. Don't curse others using God. Stop throwing back arrows to people thinking they will die. Tiga gwiciragia tondu we ndurenda undu ati Ngai ndarenda ati riu Bishop ati mamura Bishop Ben riu ucio no mamura we ni wotarenda Ngai ni arenda mwaina ndukana thikiriria no gukuraga ngoro ona nyuĩ mwĩ kanitha ũyũ don't listen to people who are created to pull others down. Ukiwaambia unataka kuwa rais wanauliza sasa anakuwa rais kwani ako na miaka ngapi? Kwani Malawi si Mudharika alipata kiti akiwa na 80 what? Don't listen to people who are created to pull others down. Mheshimiwa Monyaka, don't be a mutuse. Be a person who encourages others, because someone who encourages other people, he will be encouraged. Tiga kwira andu atikagia ati ni urahika kai na niguo kiko gikirito utarakehikio ni uyo murituhirie kai ati na ihu uciare mwana ungi ari eki atakire ciake uraciara ki waku ati ugure ngari wikirage maguta naki atakire yake uragura Maandiko maroiga atiri nake akaingia mibango yake atagaruriire ndahoya Ngai ndakagarurire angikorwo wari utuike kindu kiega ndakanagarurire angikorwo wari ugathie kunene Ngai ndakagarurire mibango ni hinge gutari kugarurira. Praise the name of the Lord. Ni miaka 6 uguo mugwanja ngenjerie muthi gakorwo ndi bishop ona bishop uturatura nake gatundu uyu tungiaruire gutuke uyu tondu nginya ni ndorite kanitha ni aya manjokirie kanitha na haro
Tondaroraga ngona kameme mbeca iria ndirathukuma kwendia CD mbeca iria ndirathukuma na sade ndiraguthongiri na matano ngainoga thina ajaga no muthenya uria wakinyire Ngai akimenya mwanake uyu mibango-ini yakwa onorite gwakwa ndikugarurira Ngai ndakagarurire uria mibango yake etariĩ uria mibango yake igaine iguru ria ciana ciaku ndakagarurire Jehova ni areke ugatuĩka nyina wa ndagĩtarĩ Jehova ni areke ugatuĩka nyina wa professor Jehova ni areke ugatuĩka nyina wa mũthamaki Jehova ndakagarurire Nĩ ũtuĩte itũũra hĩba ya mahiga. Thikĩrĩria. Nĩ ũtuĩte itũũra hĩba ya mahiga. Nũ ũtarona hĩba ya mahiga? Ĩno nĩ ndũ. Ĩno nĩ ndũ ĩhanĩkĩte haha. Mahiga maranyaganĩte ũguo makoraga thĩ. No Jehova nĩ atuĩte itũũra rĩrĩ hĩba ya mahiga. Thikĩrĩria. Sege wa bibi koroma gũkũ nĩ atũinĩria gĩtwĩra. Ciana cia Isiraeli ciendio ihande ihiga rigatura rikiririkano ati ni kuri hindi Ngai amateithirie undu uyu no ngekuo mothe na ndurakua ugutura rikiririkano ati ni kuri hindi Ngai arugamirie maundu mothe agiguteithia hĩba ya mahiga. Jehova ni arekete itura rigie hĩba ya mahiga. Maya ni mahiga macokanĩrĩirio igatuĩka hĩba ya mahiga ĩrĩa turona umuthi. Na ũkamomorania thingo iria irĩgitĩire. Na ũkamomorania thingo iria ciagitĩire itũũra rĩrĩ rĩtikanoke. Jehova nĩ amomoraga na ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ hingo ciothe na ngiri ciothe iria igeragia ũtonye na ũtuĩke kĩndũ Jehova arocimomorania. Ũcio ũtũmaga iria rĩatũke andũ makahĩtũkĩra Jehova arwatũrania hingo arocigũithia thingo icio kĩrĩa kĩgiragia ũtonye ũtuĩke mũndũ Jehova nĩ amomoraga arokũmomorera kĩrĩa kĩgiragia ũtonye arogũithia kĩrĩa kĩgiragia wambararie hĩba ya mahiga Jehova arokĩmomora. Na ndũgetigage kwĩra Ngai arũe mbara. Usiogope kuambia Mungu apigane vita. Mungu sio father. Mungu sio pop. Mungu sio bishop. Mungu ni Mungu wa vita. Kwa hivyo una ruhusa ya kuambia Mungu pigana na wanaopigana na mimi. Tesa wanao ni tesa. Sukuma wanao ni sukuma. Yeye ni Mungu wa vita. Na Biblia inamuita Bwana wa majeshi. Kwani majeshi ni ya kupiga chips? Unataka kuniambia Mungu atumii majeshi yaliyo nayo? Usiogope kumwambia Mungu nipiganie. Na wakati mwingine usiingize mikono yako kwa vita. Wakati mwingine kuna vita unaachiaga Mungu. Unaangalia unaona hii Mungu. Hii siwezi. Hii sifanye nini? Hii mikono yangu nitaishika hivi. Sasa kwa hii vita ingilia. Huyu alikuja akaniuliza Bishop Ben, huyu Maina huyu. Akaniuliza Bishop Ben, unaweza nanga aje na hawa watu wa social media wanakutusi kila siku? Nikamwambia weka mikono hivi na unyamaze. Na moyoni uambie Mungu nipe askari 3 peke yake. Majeshi ya Mungu usitishe mengi. Omba Mungu 2 tu. Uone vile atakusumbulia watu. Mungu anajua kusumbua watu, Mheshimiwa Kalonzo. Mungu anajua kusumbua. Mungu anakusumbua. Hakuna sumbua kama Mungu. Mungu anaweza kukusumbulia adui. Akiangalia nyuma anaona kuna kitu inamkimbiza na hakuna. Kama anaweza bomoa kuta zibomoke zianguke ili tuweze kuinua mawe na tuinue mjengo kama huu, hakuna jambo ambalo hawezi. Praise the name of the Lord. Hakuna jambo Mungu ambalo hawezi. Kuna mambo ambayo unafaa kumwachia Mungu. Unaenda tu mbele zake unamwambia Mungu, mahali nimefikishana na hii mambo,